Riboti cia aikari a kaunti ya Kajiado kwenderio nyama cia nyamũ cia gĩthaka nĩ ikoretwo ikĩongererana nĩ mũtugo wathani wa kaunti ũkoretwo ũkĩhĩtana naguo nĩguo kũhotomia ũgwĩmi wa nyamũ cia gĩthaka gũkĩrĩkana o kiumia gũtiagaga nyamũ ikũragwo. Nĩ ũndũ wa birigiceni iria ikoretwo igĩtabanio maabitha a borithi a kaunti ĩyo nĩ mahithũkĩire mũgwĩmi ũmwe ũrĩa ũrerĩkana akoretwo agĩethanwo nake amu o kiumia mũthuri ũyũ arerĩkana akoretwo akĩũraga nyamũ ithatũ cia gĩthaka nĩguo one nyama cia kwendia. We have managed to get one man by the name of Musioka Madeka, alias Chisi. He operates within Mashuru area and within Boseri National Park. His main work is to kill wild animal and sell the meat. Sana ile muda nimefanya wakati wa corona ndio nilifanya kazi. Muda mgani? Kutoka mwezi wa ine. Muthuri ũyũ ahithũkĩirwo akiuma kũgwĩma na akorirwo akuĩte thwariga ĩrĩa arerĩkana ekũragĩte na gũthiaga gũthĩnja, no agũkuĩte indo itiganĩte iria arerĩkana nĩcio ahũthagĩra nĩguo kũhota kũgwĩma nyamũ ici. After a long struggle, we managed to arrest him and recovered one grand gazelle, a slasher, a torch which he uses to confuse the animal, and also the same torch has an alarm whereby he connects it with a mobile phone so that when he touches it, it will make some sound which makes the animal not realize when he is approaching. Agĩtetera mũthuri ũyũ augĩte ambĩrĩirie biacara ĩno ya kũgwĩma nyamũ cia gĩthaka kumana na moritũ ma mũtũrĩre amu athĩnja nyamũ ici akoretwo akĩendia kilo ĩmwe ya nyama ciringi 80. Wakati ule nilianza tuseme niko na miaka 15 lakini nilikuwa naenda kwa maroli hata saa hii ndio wakati ule corona iliingia ndio nilianza kuenda kwa wiki mara mbili. Tuseme watatu na saa nyingine napata mmoja, saa nyingine napata wawili. Kilo moja tunauzanga mimi nikipeleka huko naendanga kuuza 80. Haya nikienda nikipata mtu wa kuniuzia namwambia kule hiyo mbao naenda anauza 100. Maafitha a borithi a Kajiado makinyitana na maafitha a rũhonge rwa KWS maugĩte no magũthi na mbere na birigiceni ici nĩguo kũhĩtana na agwĩmi aya arĩa makoretwo magĩcũngĩra aikari a kaunti ya Kajiado marĩ nyama cia nyamũ cia gĩthaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.